O gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ndakwĩra tũgũkorwo no memerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Farmhold. Na Farmhold twĩna directors erĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, nĩ ngũikara ngĩmeraga makũririkanie namba ĩyo ya thimũ nĩgetha ũkaranĩria nao, tondũ he ciũria ũtangĩhota gũcokeria haha, nĩgetha makĩhũrĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nao nĩ marĩ mwena ũngĩ wa studio na nĩ ũgũgĩtungatĩrwo ũrĩa othe ũngĩenda. Wamahũrĩra thimũ nĩ megũgũcokeria na ũtuĩke wa gũtungatĩrwo maũndũ marĩa mothe ũrenda. Nĩ megũtwĩra kĩrĩa menakĩo. We ũthikĩrĩrie kahora na wandĩke namba yao wega nĩgetha waranĩrie nao na ũikare ũkĩaranagĩria nao. Thĩinĩ wa studio tũgũra kwĩra twĩna Kamau Martin. Martin Kamau, kũhana atĩa? Good morning. Morning to Manager Roge. Good to see you. Good to see you. Ndirikanaga hĩndĩ twathire nawe kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, nona waingĩrĩra harĩa Wang'uru. Wanguru Na Stadium. mũndũ ũcio gũcio nĩ wathirire watharanirwo gũtharanwo. Wathirire. Ngari. Magĩaka. Ũgĩthiĩ hau ũgĩtĩkia. He mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ, nona kũu tũigaga kwĩna kũrahandwo na maĩ ma drip nĩ gwake, ndikũmũgweta haha. Ndũkamũgwete. Kũndũ kũrĩa rĩ. Mũndũ ũrĩa wegwatĩire kanyamũ mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa taugaga atĩ mũndũ angĩka nĩmo marekĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgũnda ũcio twawendagia atĩa hĩndĩ ĩyo? Raithi. 495. 50. Gũtirĩ. Kirinyaga. Atha icio kĩhana atĩa mĩtambo nĩgetha andũ makũmenye? Nĩguo nĩguo. Rĩrĩa mũno Bwana Njoroge, na rũciũ ũmũthĩ nĩ tũkĩrĩ mũno kuma kũrĩa gwa Farmwood Ventures Limited. Njĩtagwo Martin Kamau na nĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria igĩrĩ ithatũ. Tugaga kwaria nĩ kwendana na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũheire kanya, koguo tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũma ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ amwe ma privileged gũkorwo me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ tũkire ikara hau ũtwĩrorere ndagĩka cigana ũna. Andũ arĩa othe matũĩ megũtũmĩte ngeithi ma nĩ aingĩ, mwĩtĩkĩre tũmũgeithie kĩnjumra na tũmwĩre tũmwendete mũno twĩ ta Farmhold Ventures Limited. Nake Wanjikũ, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, Bwana Njoroge. Yes. Nĩ wega mũno nĩ gũgũkora mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũtiĩrĩgaine, twĩrĩgaine o hĩndĩ ĩyo wauga twarĩ Mwea. Na nĩ twakenire mũno nginya nĩ ũndũ waku gũtũcerera, na ona hau hangĩ tũgũbanga mweri ũyũ ũngĩ ũgũka nĩ tũgũgwĩta. Nĩ ngũka tondũ rĩrĩ, no nginya nyone ona kĩrĩa mũrendia nĩgetha ona ngĩruta wĩira haha rĩ, ngaruta kĩndũ nyone nyonete. Wanjikũ, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, na ngeithie mwĩroreri ũmũthĩ wa Inoro TV. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kariũki, director wa ũmwe wa Farmhold Ventures Limited. Na nĩ tũkenete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũtũkaribishaga gũkũ kwa Inoro, tũgoka tũkarehe kĩrĩa twĩ nakĩo na andũ magatuĩka a gũtwamũkĩra. Atĩrĩrĩ Wanjikũ, Asanteni. Farmhold mwatũkĩria kĩ? Farmhold twĩna maũndũ maingĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nyambe njokerie eroreri othe arĩa maraga tũka haha ta Farmhold Ventures Limited, magatuĩka a kuoya namba ĩyo itũ ya thimũ, magatuĩka a kũigithia na ithuĩ. Ngamũcokeria ngatho mũno. Farmhold Ventures Limited twendagia buroti, tũkoragwo harĩa Ruiru Doctors Plaza, second floor, na twĩna obici ĩngĩ harĩa Thika third floor. Na kũringana na ũrĩa gũthiĩ tũgĩte 0704 000 ũhoro makĩria 04 000 333. Tarĩki kwĩ mũndũ gwĩtwo Martin. Martin, rĩu nĩ mwandangĩtie kahinda mĩgũnda. Nĩguo. Mũndũ ahũra na thimũ nĩkĩ aroria? Nĩguo. Nĩ wega Bwana Njoroge nĩ kĩũria kĩu. Yes. A Kenya kana andũ aingĩ arĩa matũhũragĩra thimũ kũrĩa gwa Farmhold Ventures nĩ marenda makĩria mũno handũ mũndũ egwaka aikare. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga haha 2 weeks ago, hena issue twarĩrĩirie ya andũ makoragwo na thogothogo mĩciĩ, ũgakora kwĩna tũ challenges, na nĩ ndirikanaga ngĩ highlight kwĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai eraga Ibrahim, "Uma gũkũ kũrĩ andũ anyu aya makũmenyete, ũthiĩ bũrũri ũngĩ ngũkuonia," nĩ kwathire gũtheremeria. Na nĩ ndirikanaga tũkĩ we have settled three families mena thogothogo kũrĩa kwao mĩciĩ na magoka kũrĩa mwena wa Makano na rĩu nĩkuo maraka. Kwao rĩ? Yes. Rĩngĩ mũgũnda kwao. Kwĩ mũgũnda. No. Ĩĩ, na agĩtiga auga ciugo cigana ũna na mĩgũnda ĩyo rĩmwe ya inheritance nĩ gathĩna kidogo, na nĩkĩo tuonaga maita maingĩ nĩ ta Farmhold Venture andũ arĩa aingĩ maroka nĩ mũndũ ũrenda kũgĩa na kanyamũ, arenda gwĩtania nako kanyamũ. Yake koguo nĩ tũrĩ na marenda they want to buy and build, magũre na make. Hena andũ angĩ tũrenderia me mwena wa diaspora, mũndũ ũtarenda gũgacoka gũkũ atarĩ kanyamũ, na twĩna andũ aingĩ mũno a diaspora. By God's grace nĩ tũkaga show ĩno na tũtiagaga o hĩndĩ andũ maratũgũrĩra kuma UK, andũ maratũgũrĩra kuma mwena wa US, tũmĩte mũrĩmo in general, tondũ nĩ kũrĩ nginya ona Dubai tugaga no mũrĩmo. Ona mũndũ Uganda no mũrĩmo. By the way, maigaga ndĩ mũrĩmo. Ona Uganda maugaga me mũrĩmo. Koguo twĩna andũ aingĩ a speculation na twĩna andũ aingĩ a buy and build. Acio nĩo andũ aingĩ arĩa mokaga kũrĩa gwitũ. Na rĩu koguo nĩ tũkenaga nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ moka kuga niĩ ona gaka ndĩroera gacũkũrũ, tondũ twĩna andũ a gĩthemba gĩothe, twĩna all ages ya andũ marenda. Mũndũ nĩ anjia gũthũkũma na ona nĩ arenda kwanjia kũgĩa na kamũbango ka investment, tondũ nĩ tũma encourageaga kwambia tene nĩ advantage. Koguo twĩna andũ a speculation, andũ a buy and build, na andũ angĩ tugaga land banking. Koguo Shiko, na njĩra nguhĩ, mĩgũnda yanyu ĩrĩa mũgũraga nĩ mũgũnda mũndũ angĩka anything? Ũguo twĩrwo speculation, gwaka kana gũikara. Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha nĩ twaugire harĩa hothe tũthiaga kũrora mũgũnda, tukĩrora mũgũnda kwenderia customer, twambaga kwĩyenderia ithuĩ wenyewe, tukamba tukarora haha nĩ handũ hangĩikarĩka, nĩ handũ hena maĩ, nĩ handũ hena thitima, nĩ handũ hena accessible bara, na of course affordability, tondũ ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited tũĩkaine nĩ ũndũ wa kwendia buroti affordable to the people. Ĩĩ. Haya, nĩ tũgĩũke nĩkĩ wĩ nakĩo mũndũ gwĩtwo Kamau? Ndũngĩũka moko matheri, ndũroka gũkũ moko matheri. Nĩkĩ wĩ nakĩo? Niĩ ndoka gũkũ moko matheri. Na nĩ tũkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa gũtũtwara project after project, eh. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩna project ya harĩa hetagwo Wakaria. Wakaria nĩ harĩa mwena wa Makutano. O harĩa twarĩ? Rĩu ndũgũkinya harĩa twarĩ mwena wa Ng'uru, rĩu nĩ haha thutha hanini kuma Makutano gũkinya Wakaria ciũkaga kĩndũ kilomita 5, ũcoke ũingĩre hau 3, gacenta getagwo Wakaria kanene mũno. Gwĩciria gabica ka nĩ gegũkorwo gagĩthiĩ na mbere karĩa karakuonia bara ĩrĩa ya gũthiĩ Makutano. Rĩu tũtigage harũrũkĩte Nyĩrĩ, tũkaingĩra ũguo ta tũrathiĩ mwena wa Mĩrũ. Rĩu waingĩra haha nĩ ũgũkora mũgũnda ũyũ witũ mwega mũno. Nĩ ũgũkinya Mũno, PI? Mũno. Nĩ ũgũkinya PI. Wakinya PI rĩ, nĩho tũrauga ũkũharũrũka tũciĩtaga kilomita 3 ũkinye center ya Wakaria kuma PI. Wakinya hau nĩ ũgũkora mũgũnda ũcio witũ mwega mũno ũriganĩtie na thukuru ĩrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ thukuru ũriganĩtie na thukuru rĩ, kwĩ andũ manyitaga tũrauga hena thukuru ĩ hakuhĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, tũkang'ethanĩra na thukuru. Na thukuru. O ndona mũgũnda wanyu mwena ũyũ na Mũgũnda witũ wĩ mwena ũyũ, thukuru ĩ mwena ũyũ. Na nĩ tũkoretwo kũrĩa na ũcio nĩ neighbor ũrahĩtũka mũgũnda ũmwe ũkona neighbor ũcio wakĩte mũciĩ ũcio mwega mũno harĩa mwena ũrĩa wa Karia, na nĩ kũndũ kwega wa mbere na kũndũ ũngĩaka wĩikare kana kũndũ tũrauga ũ invest na tĩri, tondũ wa mbere kũndũ kũrĩa nĩ gũkũrĩte biũ, ti kũndũ tũrathiĩ gũkwĩra atĩ ũkaweterere gũkũre. Koguo kũrĩa mwena wa Karia twĩna mũgũnda ũcio tũreta Ushindi Gardens, na Ushindi Garden nĩ mũgũnda tũrengete 50 by 100, nĩ gĩcunjĩ kĩa 50%. Mũgũnda ũcio nĩ red soil, koguo nĩ ũgũkora nĩ mũgũnda ũngĩrĩma kana wĩke maũndũ marĩa ũngĩenda namo. Na mũgũnda ũcio tũraiga 50 by 100, gĩcunjĩ kĩa 50% tũrakũnengereria mũthĩ na thogora mũbacĩrĩre mũno. Value ya kũndũ kũu igũrũ, tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ nĩ egũthiĩ nĩ hau nĩ center, nĩ atĩ angiuga ona kwenda in the near future gwaka broti nĩ egwaka, tondũ already waka center kena broti. Mũgũnda ũcio value nĩ 600, no tũraigire tũkũmanengere na bei bacĩrĩre ya 499 cash. Ũmũthĩ Ũrĩa ũkũgũra aige erorera show ĩno haha ena offer ya 499. Auge nĩ atwĩrorera na Njoroge wa Gĩthĩnji haha, ena offer ya 499. Ahũra 0704 000 333, auge ndĩrerorera Kamau harĩa mena bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, inengererio Ushindi Gardens. Tareke njoke oho, tareke njoke oho. 499 ingĩkorwo ndirĩ na mbeca ici ciothe cash, mũndũ gwĩtwo Shikũrĩ, hena ũndũ hihi mũngĩkorwo mũbangĩire ndĩhe kidogo kidogo? Ĩĩ. To mwaka ũkorwo na mbeca icio ciothe, bwana Njoroge, 499, no nĩ gũgĩkoragwo na andũ arĩa marenda kũrĩha cash, mũndũ akeherera, tũgagwĩkĩra transfer. Mũgũnda ũcio wĩna ready title, tũgagwĩkĩra transfer hau hau, ũkarehe gĩbandĩ, KRA PIN na passport. No ũtarĩ na mbeca icio ciothe, tondũ nona nĩ ngiri 499, ũkarehe ngiri 200 deposit, tũgakwandĩkĩra agreement na offer letter, icio ingĩ tũga split maybe na 6 months, ũkarĩha kahora kahora, tondũ rĩu mĩhuko ya andũ ndĩkĩiganaine. Ũgakorwo na ngiri 250, ngiri 300, kũringana na ũhoti waku. Ũkahũra namba ĩyo ya thimũ 0704 000 333 na nĩtũgũtuĩka a gũkũnyitĩrĩra. Atiriri, tondu we ndirona ukirima drum kuu, atumia ni maroka atia? Ni maroka gwa Farmhold? Ĩĩ, na Nĩ tene ũmũthĩ twakĩonaga athuri. Ũmũthĩ, bwana Njoroge, ndĩ na verse ya atumia, nĩ njaragia atumia na athuri, nĩ niĩ ndĩmaheaga discount, koguo matikone ta ndĩramaikia nja. No hena Bible verse ĩrauga nĩ kũcira na Gĩkũyũ. Proverbs 31:16. Proverbs nĩ thimo. 31:16, ehe. Ĩra describe a virtuous woman as Mũtumia virtuous nĩ mũtumia ngatha. As considering a field and buying it. Athiĩ agacaria mũgũnda na akagũra. Mũtumia She ngatha. plants, she plants a vineyard with the fruit to her house. Agathondeka mũgũnda na wĩra na mũgũnda make. This entrepreneurial spirit aligns with the mindset of an investor. Haiya, mũtumia nĩ akoragwo na ũhoro ũcio wa wonjoria thĩinĩ wake. Taking calculated moves and risk for future gain. Nĩ athiaga agetĩkĩra kuga yani akendia marĩa agacoka kũgunĩka namo thutha-inĩ. Thutha-inĩ tuĩka kwarĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda na plot, twaragĩria nĩ ũndũ wa future, tondũ ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha nĩ twakalculataga bei ya mũgũnda gũkũ tũrĩ na bei ya tene na ya thaa ici. Koguo njĩre atumia o ũguo mũkaga mũgatũnyitĩrĩra, hũra namba ĩyo 0704 000 333, ũka ũmũthĩ wĩigĩre na kanyamũ, tondũ tũrauga atumia thikũ ici tũtiratigwo thutha, tũrathiania na tekinoronjĩ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere thaa ici. Nĩ njũĩ nĩ mũtwĩroragĩra nginya Facebook, kũrĩa YouTube, kũrĩa Instagram at Farmhold Ventures Limited, na bado twĩna website itũ ĩtagwo at Farmhold Ventures Limited. Koguo na andũ arĩa me diaspora, handũ ha gũtinda ũgĩtũma andũ anyu, tondũ andũ thikũ ici matirehokwo, ingĩra hau website-inĩ itũ ya Farmhold Ventures Limited, ona marĩhi tũrĩhagĩra o hau. Nĩ wekaga nĩ gũtũma thome na Gĩkũyũ, nĩgetha thome ũrĩa kiugo kĩu kiugĩte na Gĩkũyũ, atĩ mũtumia rĩ, ũrĩa ngatha rĩ, eraga mũgũnda akagũra na mũtumia ndakĩgĩa ndagire kũgũra mĩgũnda. Ecirĩtie ũguo. Mũtumia ena kĩo na nginya arerwo ena kĩo. Nĩarerwo ena kĩo, na ngwĩciria nokĩo maandĩko maugaga nga mũtumia ũrĩa mũũgĩ na mũciĩ wake na moko make. Ũrĩa mũkĩigua gake. No rĩu mũtumia ngatha, thimo 30. By the way, mũtumia, we uga ndũngĩgũra mũgũnda wetereire mũthuri waku agũre kana andũ aku makagũra, ũthiĩ ũthome Thimo 31 kamũhari ga 16. Proverbs 31 verse 16, wone ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrera ũhoro wa mũtumia. Mũgũnda ũrĩa ũhana atĩa? Neighborhood yaku ĩhana atĩa na rĩera rĩhana atĩa na tĩri? Na tĩri twauga nĩ red soil na nĩ rĩega, nĩ o wetha, nĩ kuga nĩ rĩgũbĩva indo iria cikũraga na gũkũ gwitũ mwena ũyũ tugaga wa Gĩkũyũ, na noguo kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ ta rĩu kwĩ hĩndĩ nderĩte andũ no mahande ngwacĩ na makona karĩ ka idea gatarĩ kega ũguo, no reke ngwĩre, twauga ũngĩhanda ngwacĩ ka plot ga 50 by 100, ona no ũhote kũrĩha nako installment thutha wa mĩeri 3, ĩ tondũ nĩ ũkwanjia kũmĩgetha. Ũndũ ũcio ũngĩ tugaga kũndũ kũrĩa nĩ ũndũ wa korugarĩ kanini, ũhoro wa kũrĩma ngũkũ nĩ mwega na nĩ cia matumbĩ na ũndũ ũrĩa bani nĩ ũndũ wa rĩera kũrĩa ndũrathumbuka ũhoro wĩgiĩ gũcera kũu, ũgakora tũkuire tũingĩ mũno. Ingĩkorwo harĩa wakaria can do so much, na ũndũ ũmwe mbona nyonaga akĩgwa kĩhũthio ũmũthĩ no hena mũndũ ũkũigua atĩ ngwĩciria ndĩrakinyia mbeca na aigue ũhoro ũcio kaĩ mũhũthũ na ahũthĩre. Kana igue ciagwetwo 500. Aigue Nine, nyingĩ. No nĩguo ndĩrakwĩra kĩgwatio gĩtũma ũmũthĩ, tondũ nĩ ũgũcihũthĩra na ũkene, no rũciũ ta ũrĩa mũgĩkũyũ augaga atĩ wĩthĩ ndũgethagwo, waga kũ invest na wĩra waku ũkũrũ-inĩ nĩ ũgakorwo na thĩna. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twoka haha ũkoya kanya gaka, tarĩu twakwĩra twĩna Ushindi Garden hau Makutano harĩa wakaria, ũhũre thimũ ĩyo twauga 0704 000 333, uge nĩ ngwenda. Nĩ tũbacilitega maũndũ macio mothe tũgabanga. Wa barabara ya gũkinya harĩa ũtano nĩ right. Itano rĩa PI ũtige gũthiĩ na Meru, wĩingĩrĩre. Nĩ gũkĩ andũ mendete gwĩtwara matindaga gũtwara. Nĩguo twĩkaga mũndũ atĩrĩ, tũkũ direct nginya mũgũnda, tũtiretigĩra wĩtware. Wĩtware nginya hau mũgũnda, wakinya twaranie na ũtuĩke wakĩona twanjĩrĩrie rũgendo. Na njĩra kũhũra thimũ ĩno rĩ, gũkũhe Nĩtũgũkũhe pin drop. Na no mũhe nginya Na no nĩ ũkũhũra thimũ twĩre ndĩ hana njũke ngĩoyagwo. Ah, very good. Na ũteng'erio. Asante. Yes. Haya, nĩkĩ kĩngĩ mwena kĩo ciko tiga rĩu gũkũ makutano rĩngĩ mũndũ akĩhota gũkua rĩngĩ makutano tiguo angĩenda gũikara. Nĩ tũkoretwo tũgwĩtia mĩgũnda ĩngĩ kũrĩa mwena wa Masinga. Masinga nĩ harĩa barabara ĩrĩa ya gũthiĩ Embu, umĩte nĩ Matu, ũgathiĩ na barabara ĩyo ya Thika Garissa Highway, ũkabranchĩra handũ hetagwo Kanyonyo. Kanyonyo nĩyo ĩnyitanĩte ĩnyitĩrĩ imeshikana na barabara ĩrĩa ya gũthiĩ Embu. Oh, ĩ nĩ The main ndamĩona, nĩ highway ya ndamĩona, gũthiĩ ĩ nĩ ndamĩona. Ũtakinyĩte ũgũkinya center ĩtagwo Kaewa, wĩ hau Kaewa rĩ, nĩ ũkũ branch njĩra ĩyo ya gũthiĩ Masinga Dam. Koguo na bara ĩyo nĩ ya rami, twĩna mũgũnda nĩguo ũrĩa ũra display harĩa ũguo. Twĩna mũgũnda ũhutĩtie rami ĩyo, barabara ĩyo. Tũkoretwo tũkĩrugũria kũu mĩgũnda, bwana Njoroge, o hĩndĩ o hĩndĩ tũgĩũka haha, na andũ nĩ maraĩtĩkĩra na magoka gũthiĩ na makona na makona nĩ kũndũ kwega biũ, mũgũnda ũhutĩtie, bwana Njoroge, tũraheana, ĩĩ nĩguo ũcio tũraheana na bei ya 250,000, 250,000. Na bei ĩyo ithuĩ tũkĩgwĩta ta Farmhold Ventures Limited tũgwĩtaga bei ĩyo hamwe na title transfer fee, koguo tũtigacoka tũgwĩtie mbeca ingĩ. Na nĩ tũkenete mũno tondũ biũ na tũgatuĩka a kũgũra mĩgũnda mĩingĩ kũu tondũ nĩ affordable. Harĩ na 250,000, wĩna deposit ya 100,000 no ũgũtuĩka mũndũ kũu na icio ingĩ tũ split kahora. Gũkũ no maturi maturi ndera marora mũndũ gwĩtwo Kamwete nĩ gũthiĩ wathiĩ gũtembia na kũu weterere atĩ gũgakũra. Nĩguo. Rĩu nĩ gwacenjirie. Ĩ bwana Njoroge, Matu nĩ gwacenjirie. Matu ti hĩndĩ ĩrĩa gwetagwo matu ma airĩtu. Ĩgũkĩhũthio. Rĩu nĩ matuĩkire matu mega. Tondũ wa mbere tũrona Thika ũrĩa ĩthiĩte na mbere na kwandandũka. Nĩ tũtwaragia ũhoro wa Thika, tũkauga ũhoro wa andũ arĩa maikaraga kuo nĩ kĩndũ 405,000, the smart city. Na rĩu koguo wĩ Thika kũ access Matu tugaga nĩ ndagĩka 45. Rĩu tũkĩona ũhoro wa mĩaka 2 3 ĩroka, Thika ĩgũkorwo na makĩria ma aikari 1 million. Nĩguo. Noguo nĩ gũkuonithia atĩrĩrĩ, kanya karĩa kehoka Matu gũkũra makĩria ma ũrĩa ĩkũrĩte. Tene Matu kũrendagio tarĩ gũte. Rĩu thaa ici ona kuona mũgũnda wa gũtinangia nĩ rũgano, nĩ tondũ kũndũ kũingĩ nĩ kũgae na kwĩ nene na ikari, koguo mwena ũrĩa ti hĩndĩ ĩrĩa twaugaga atĩ Matu nĩ atĩ nĩ ikamba-inĩ. Rĩu nĩ gwatigire gwĩtwo ũguo, ĩyo rĩu nĩ bedrock ya Thika, na tũrona Thika nĩ nene biũ. Rĩu Na ndacoka ndona atĩrĩ, ĩroka ĩnyitanĩte na ndĩgua barabara ĩyo nĩ nduo ndika ũcio no nĩ wanjirĩirie. Ũhoro ũcio no ĩratua ũngĩ mathaa meho nĩ ũkuona traffic ĩkorwo nĩ tondũ wa wĩingĩ wa andũ, nĩ ĩratuĩka nduo, na bara yanatuĩka nduo nĩ ũmenyaga maũndũ nĩ makĩhingũka. Ndamenyire na bypass ĩno. Yes. Bypass no ũririkane nginya mĩgũnda nĩ kũheanwo yaheanagwo kũu. Nĩguo my friend agũrĩte gaburoti 150, akĩona aikarire agĩkendia 250, bypass ĩgĩũka 20. Ndenda kwĩra bypass nĩ kũra bypass ĩcenjagia maũndũ, na rĩu koguo mwena ũrĩa tũrakwĩra Masinga ũkwĩgĩra na kanyamũ handũ hau, tondũ ndĩramenya mĩaka 3 ĩroka ũhoro wa Masinga atĩ mwana tũrĩaragia ũhoro wa mirioni kwambata. Na njũrie atĩrĩ, wanjĩra ũikarĩire rami. Ũikarĩire. Koguo mũndũ no akĩige gabiacara. Mũndũ no aige gabiacara, na rami ĩyo nĩrĩa ĩgũtwaraga kũrĩa thitima ĩno itũ yumaga. Seven box na kĩrĩa ndamĩona. Nĩwamĩona? Ĩ, ndamĩona barabara. Masinga Dam nĩyo ĩheaga thitima kũrĩa mwena wa Mount Kenya yothe. Ĩrutaga Masinga Dam. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra bara ĩyo ya rami gũtirĩ hĩndĩ ĩgatiga gũtuĩka ya rami nĩ ũndũ wa no ma access kũu, na koguo andũ mũndũ no oke hau ake hawa rĩ ti mũndũ menyo kuma na wa no nĩ mathukuru marĩa maingĩ kũu magerie kuona ũhoro wa ũthondeki wa thitima. Koguo mwena ũrĩa ũngĩhũra namba ĩyo ya 0704 333 no gerie nĩ kwenda Masinga Mid Phase 3 na bei ĩyo bande mũno ya 200. Ciko no 250,000 na deposit ya 100,000 kana 50,000 kũringana na ũrĩa ũhana. Tũkwandĩkĩra agreement na ũtuĩke wa kũigithia na ithuĩ tũthiĩ thabarĩ. Installment period ya up to 6 months, ona 3 months, kũringana na ũhoti wa mũndũ. Na he kĩrĩa mũndũ akeyũria gũkũ matu nĩroraga nginya neighborhood yaku ĩhana atĩa, tĩri wa kũu, rĩera rĩaku rĩhana atĩa, nĩ kũndũ mũndũ angĩikara. Tarĩu kũrĩa aciari mara, tarĩu kwĩna heho ũguo rĩ, andũ marageria gũcaria kũndũ kwĩna ũrugarĩ nĩ ũndũ wa nginya arthritis. Kũu rĩera rĩaku rĩhana atĩa? Kũringana na ka video kau wona hau, nĩ ũkuona rĩera nĩ rĩega, mũgũnda ũhutĩtie rami, kwĩna neighbors, thitima cirĩ o hau igũrũ, kwĩna maĩ magereirio hau kũndũ kũrĩa nginya thĩna wa maĩ, na nĩ kũndũ rĩera nĩ rĩega, no rĩera rĩmwe na makutano. Koguo ũngĩenda gũthamia mũciari waku wĩ handũ ĩ heho, tũhũrĩre thimũ ĩyo 0704 000 333, na ũguo nĩ ũgũtuĩka wa gũthamia mũciari na tuĩke wa gũikara kũndũ kwega. Niĩ mũndũ gwĩtwo Kamau, niĩ ndĩrenda ũnjokie makutano, tondũ andũ aingĩ makĩũria ũhoro wa makutano. Makutano ngwĩciria nĩkuo ningĩ nĩ kũndũ kwega mũndũ atĩ no one nginya mĩeke nginya ya ũrĩmi. Ndaigua nginya kũrĩma no ũrĩmage, no woe mũgũnda nginya wa kũrĩma. Ĩĩ, kũrĩa makutano, bwana Njoroge rĩ, kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno. Kaithi nĩ kĩrĩ mũndũ agĩka nako? Kaithi no ĩke nako maũndũ maingĩ mũno ũkĩenda ũhoro wa ũrĩmi, na tugaga tondũ wa mbere kĩrĩa andũ maroraga nĩ cia ũkwenda thame rĩ, tũgũikara kũ, tũgũthomera kũ. Nĩkĩo twambire atĩrĩrĩ, adjusted nĩ ũndũ wa kerĩ na hau na hena last week mũndũ ũrahũra ũhoro wa kana no aige kĩrĩa handĩra kũndũ kũu. Nĩ kũndũ kũrakũra rĩ, kwĩna mĩeke mĩingĩ ya kwanjia biacara. By the way, ithuĩ twĩkaga andũ a mĩgũnda nĩ tũtũmaga kũndũ nginya twagwĩkĩra value, tũcreate opportunities cia mawĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũthiĩ aiga wĩra mwerũ hau wa mbere nĩ ekwandĩka mũndũ wa kũu. Hĩndĩ ĩrĩa hathiĩ hanjĩrĩria mwako project njerũ ndũthiaga gwetha mabundi na tondũ me itũra-inĩ oro rĩrĩ. Koguo nĩ tũcreate nginya mĩeke koguo kũrĩa mwena makutano ũrĩa ũngĩka na 50 by 100 no wake mũciĩ waku ũrĩa tũkugaga, no ũrĩme ngũkũ, no ũhande mababaĩ, indo itarabatara ũtinda ikĩrorwo, na no ũhande ngwacĩ atĩ wĩ Nairobi ngwacĩ ciaku no iramera, tondũ kamũgũnda gaitũ nĩ kairige na nĩ ũraikara na thayũ ũkĩmenyaga mũgũnda waku ndũratuĩka invaded tondũ nĩ mũirigĩre wega. Koguo kũrĩa mwena wa makutano ũngĩgrab ka piece kau ũgatũkuonia atĩrĩrĩ, ĩka ũũ na nĩ ũkuona ndũthiĩte ũru. Tareke njũrie ũhoro wa rĩrĩ, Ciko, tondũ no wega andũ, tondũ andũ nĩ marenda gũikara thikũ ici rĩu twĩna andũ maraikara makĩroraga na makĩũragia maũndũ matiganĩte. Wanjĩra ona mũndũ e diaspora no mũmũgũrĩre na mũteithagia atĩa process yanyu ya mũndũ wĩ diaspora, tondũ ndarĩ gũkũ, mũmwĩkaga atĩa? Oh, hena maita merĩ. Kwĩ mũndũ wĩna trusted family Kenya. Ah, namba ĩyo nĩ mahũra nginya namba 704 000 333, tũgatwaku ũrĩa wĩ Kenya agathiĩ. Mostly tũheaga nginya video call, mũndũ akeyonera na agatuĩka wa kũrĩha, tũkamwandĩkĩra agreement, tũkamũcainĩra, tũkamũtũmĩra nake nake agatũmĩra back. The other way is ũguo tũrauga website itũ, kwĩ andũ angĩ mata mate mata mataminĩtwo a family, kwĩ andũ nĩ maratuĩka a kũheneria nginya andũ ao, nginya brothers and sisters. Andũ angĩ nĩ mara decide handũ ha ndũme mũndũ witũ kana mũrata, ingĩra website-inĩ ya Farmhold Ventures Limited, kuona website itũ yothe nĩ tũ update, even payments you can pay through the website. Koguo to mũhaka ũtũmĩre mũndũ mbeca, na thikũ ici ona mũndũ wĩ kana Dubai, kwĩna mabũrũri marĩa M-Pesa, koguo ũtekũhota kuona web no ũgĩe na M-Pesa. Koguo atumia nĩ ndĩrona mena tarĩ ikundi kana nginya ũrĩa mangĩkorwo mahana. Ĩĩ, atumia nĩ matuĩkĩte a gũtũ support mũno, na ikundi cia atumia nĩ ciaingĩhire, tondũ thikũ ici nĩ tũrauga thikũ ici ciama ti cia ikombe na thani, thikũ ici ciama nĩ cia kũgũranĩra mĩgũnda, ona kwĩ angĩ ndĩraigua maragũranĩra nginya nyũmba na kĩ na kĩ ũguo ũguo. Koguo ciama cia atumia nĩ ciratuĩka a kũigithia na ithuĩ. Kwĩna ta kĩmwe kĩa kĩndũ tũnyitĩrĩire mũno mũno, twahingũra mũgũnda matuĩkaga a kũigithia, mena members around 30, magũrĩte share nyingĩ because they want every member to get a Nae tũtikagwĩte chairman to director Kamau, ona arũme nao nĩ ndĩrona thikũ ici nĩ maretĩkĩra nginya kũnyitana, tondũ nĩ mararealizire anga ũngĩka ũndũ wika no ũremwo. Ĩĩ, ũgakora andũ nĩ ta rĩu PCMF, ũgakora nĩ CMA, ũgakora ĩ andũ nginya athuri a kanitha makanyitana. Nĩma, Nĩ nĩma. Nĩ mũkoragwo na kaũndũ kao hihi ona no manengere metinangĩrie ũrĩa mekwenda? Ĩĩ, bwana Njoroge, nĩ twĩkaga ũguo, nĩ twĩraga athuri na nĩ mokaga, mũgoka, to nginya tũmũnengere icio ndinangie, nĩ tũmũnengeraga mũgũnda wĩ mũgima. Mũngiuga mũrenda ĩka ng'ima, inyuĩ mwĩtinangĩrie kũringana na ũrĩa mũigana, tũtiregaga. Na arabu nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũgũra nĩ tũgĩkoragwo na discount ya rĩu, koguo athuri nao thutha mũno, na okorwo nĩ atigĩrwo nĩ atumia gĩa customer aitũ gwĩciria 80 nĩ atumia, 80%. Koguo nyende kuga athuri, koguo nĩ no kũmandĩko nĩ ma ũrĩa ekaga tondũ gwĩciria probably nĩ aragia ũhoro wa mũciĩ nginya athuri gũtigwo thutha mũno, acio mena ikundi mũnyitanĩte, athuri magĩka ngiri ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ thĩna mũnene me hamwe, ĩndĩ tondũ wa interest angĩ marauga no twake ga joint, no hena ũngĩ ũrauga reke tũthiĩ farmhold tũkoe gaburoti. Ngwĩciria tũkũrũmĩrĩra ũcio wa gaburoti, mũke farmhold tũmũnengere ge kanene, mũtinangane. Tũngĩtũhũrĩra thimũ 0704 000 tũkũguide mũgĩe na kanyamũ mwĩtagĩra. Tũrĩkĩre mũndũ ũcio nginya ũhoro ũcio wa makutano, ndĩrona angĩ makĩũria ũguo mũno. Love. Na nĩ 499 twaheana discount ũmũthĩ, na bei ĩyo inclusive of title transfer. Na Njoroge, maũndũ mothe ũgĩka yambagia meciria-inĩ. Gũcommit ũndũ ũcio meciria-inĩ maku, ndũngĩtuĩka wa kwambĩrĩria, na nĩkĩo nginya Bible yugaga, "Commit your ways unto the Lord and he will." Ore ũguo ndĩrenda ũrĩkie, ndĩrenda ũrĩkie nĩgetha ngorwo ndathoma ndũmĩrĩri haha ndĩratũmĩrwo, nderwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio wa matu wa maturĩ onaguo wĩna taito kana nĩ nĩ na kĩndũ kĩngĩ kũrĩhwo? Twauga nĩ all inclusive. All inclusive nĩ kũmaanisha hatirĩ mbeca ingĩ ũgetio at all, at all. We warĩha wa clear, ũtũhe ID, KRA PIN na passport nĩ ũndũ wa gwĩka transfer. Gũtirĩ mbeca ingĩ tũgagwĩtia. Tukĩrĩkĩrĩria, tũririkanie mĩgũnda ĩyo yerĩ, mũndũ gwĩtwo Martin. Nĩguo, mĩgũnda ĩyo itũ yerĩ twĩga, ũmwe harĩa Masinga, ũngĩingĩra bara ĩrĩa ya gũthiĩ Kanyonyo Embu Road, ĩyo nĩ barabara ĩrĩa ĩgũtwaraga Embu umĩte Thika Garissa Road, nĩguo ũgũkora mũgũnda ũcio witũ tũreta Masinga Meadows Phase 2, Phase 3, na nĩguo tũrakũnengera na 250. Na twauga mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami, touching tarmac. Ũcio ũngĩ tũrawĩta Ushindi Gardens Phase 2, kũrĩa mwena wa Makutano, nĩ harĩa wa Karia, na tũrengete 50 by 100, na twauga mũthenya wa tũrakũnengereria na offer ya 499 for a 100, na tũgũgĩũka kana ũhũre thimũ, tũgũtwaraga mũgũnda o mũthenya, tũtietagĩrĩra Wednesday kana Saturday. Ũngiuga nĩ ũrenda gũtwarwo mũthenya wa rũciũ, wahũra thimũ ya 0704 000 333, no gũbangana na ũtwarwo mwena ũrĩa wa kũrĩa Makutano. Na nĩ tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, tweherie ciĩgwatio, reke tũ invest ona kũrĩ na moritũ maingĩ, tondũ investment no nginya tũkorwo nayo nĩgetha matukũ maitũ ma thutha tũtigathumbũke. Njĩrĩga kũheana karũgano haha, Njoroge, ngamera gĩcunjĩ kĩa 90% nĩ Salmon kĩrĩirie. Ngĩigua atĩ Africa nĩ tũrĩraga mũno gwakuo, na ngĩigua gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga ũcio wathiĩ na kana wiki ĩrĩa nĩ akorwo na kĩgirĩko kĩnene. Rĩu no arĩa matigaga kanyamũ ona kũringana na ũtuĩria gũtiragwo mũno. Aca. Aca. Rĩu koguo ngauga atĩrĩrĩ, twĩna kanya na kamweke ga gũgatiga will ya kuga niĩ mũgũnda mwena ũrĩa wa matu Masindos 3 nĩguo ndanengere bwana Njoroge, nĩ kang'ania rĩu magakenda mahurũkie mũndũ na thayũ, macokore will makĩrore mũthĩ aratigire gatũ. Rĩu ndiũĩ kana wĩ hau na ndũrĩ kĩndũ gĩkandĩkwo, ta hũra 0704 000 333. Ciro ciko atĩrĩrĩ, no nyende kũhinga maũndũ na kanua wakwa ta mwarĩrie atige guoya. Nĩwakĩigua ndũkanarĩre. Hũra thimũ 0704 000 333. Tondũ tugaga a beautiful story has a good end. Na niĩ njugaga if you believe you will begin and you will become. Thengi mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, mũndũ ũgwĩtwo Kamau na Shiko, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kuma kũrĩa gwa Farmhold. Na ndĩracokereria namba, ũririkanie mũndũ namba he mũndũ ũtananyita, mũndũ ũtananyita namba ĩyo ũmĩigue kahora. 0704 000 333, 0704 0 0 0 3 3 3, kana kũrĩa mwena wa Ruiru ndani Dr. Plaza second floor, kana Thika Maisha Height third floor. Ũngĩhũra namba ĩyo, ĩyo ni mũthenya 0704 000 000. Thengi mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, thengi mũno Wanjikũ, thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Acio tuma nao nĩ directors a kũrĩa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Farmhold, na kwĩna mũgũnda kũrĩa Matuo, o ũndũ ũmwe na kũrĩa makutano, na makũhe namba ĩyo ya thimũ ĩrĩa ũkwaranĩria nao nĩgetha ũgĩtuĩke wa gũteithĩka na nĩguo mathiaga o kũndũ o mũthenya o wothe ũngĩenda gũtwarwo, nĩ megũikara magĩgũtwaraga. Reke njĩkĩrie hau nĩgetha njoke gũtware kũrĩa mwena wa Murang'a, tũkorwo na deputy majority leader wa kaunti ĩno ya Murang'a etagwo Liz Muthoni, ũnganĩte nake mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrora ũhoro tũkambia 24. Sasa imerudi.